kigina kiria kihuthagirwo ni ambunge kuhitukira NGCDF na GAF ni iteteirwo na njira nene ni muingi hamwe na atongoria thiini wa cikaro iria ikoretwo igitabanio guciaririria. Thiini wa gicigo kia ubunge gia Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua, aikari maugite mari na mwihoko ati mawoni maria marutite ma kuregana na kunino gwa kigina kia NGCDF ni megukinyio bunge-ini o uria mari hatari guthogwo, kuona kaingi woni wa muingi nduoyagwo na uritu ta uria ubatie. CDF ya Kinangofu imeweza kuanzisha 2 national level institutions, that is colleges, because we have Kinangofu Technical and Vocational College yenye ni mzazi wa ni mtoto wa hii fund ya Kinangofu. Na ndimi supportete 100% ekirwa thiini wa constitution ito na ona GAF no turame support ni ngome support yo nayo ekirwa thiini wa constitution. Hii vita ambayo tunapigana ni yetu sisi wananchi, ili ya kwamba watoto wetu wasome, tuendelee kujenga mashule, tuendelee kujenga zile vitu ambazo ziko under national government, kwa sababu hii fund ikisemekana ya kwamba imemalizwa na watu wetu washazoea, then I wonder sheria itegezewa kina nani. Na ku mwena wa Ndaragwa, muingi ugathiririe uguni uria monete kuma mbeca cia NGCDF hamwe na basari, makiuga cingenino andu ingi no mahatiririke na njira nene, miario yao ikinyitwo mbaru ni mubunge George Gachagua na atongoria a ndini. Abunge itu mathi kuria bunge magerie gwikira horo ucio hinya to ni ithuĩ tũĩ mathina marĩa tũkoragwo namo gũkũ macinani na ũrĩa tũteithĩkĩte through NGCDF. Mbeca ciothe ikoragwo irĩ cia thirikari na ciatigĩrwo thirikari nĩ tũĩ mũgaire wa mbeca cia thirikari. Mũbinadamu no binadamu, gũcitiga thirikari nĩ nene ũrĩkoraga kũrĩ kũndũ kũrĩ na mapendeleo kũrĩa kũngĩ, no mbeca cia NGCDF ithiaga direct kũrĩ mwananchi. In fact, ona ko ni possible ginya cia barabara tũbataire gũkorwo tũkĩnengerwo. Ici mbeca ona tiagĩrĩirwo nĩ kũrũĩrwo tondũ mbere ti ciake, ti cia mũndũ. Mbeca ici nĩ cia gũteithia andũ na ndaiga, koguo kũrũĩrwo igũthiĩ kana kũrĩ already nĩ harona nĩ aga biũ rĩ, handũ hau hena ũkoroku wa mũthemba irarũĩrwo nĩkĩ? Ngiribote Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.